Kwa majina naitwa Christine Kilaho. Mi ni mfanyikazi wa Sarova Woodlands Hotel Nakuru, na leo tunashukuru KOTU na KUDHEA kwa kututembelea. Wametukumbuka katika hili janga la corona na tunashukuru sana. Changamoto ya hii corona yenye tumepata kuona ni katika hii sekta ya utalii imerudi sana chini, imetu affect as in kazi hijakuwa venye tulikuwa tunatarajia hii mwaka. Maybe mtu alikuwa amejipanga na jambo fulani, corona imekuja, watalii wamepunguka kabisa, biashara imerudi chini na tumeweza kuona mapato imekuwa pia kidogo. Majina langu mimi ni Philip Kiget, Branch Secretary KUDHEIHA Workers. Tuko na challenge nyingi sana. Wafanyikazi wengi wameenda kazini, wameenda nyumbani sababu ya corona, imetuaffect mahoteli, mashule, domestic workers huko nje wamekuwa affected pia, hawako kazini. So hii imekuwa challenge kubwa sana, na tunaomba serikali afanye bidii kwa mambo ya corona, alete madaktari ambao wanaweza watumikie, madaktari ambao wana deal na watu, wapatie kits vile wanatakana, ndio waweze kulinda wafanyikazi na jamii wote wa Kenya. Induction is always good from the government to the workers, ndio wajue vile wataweza ishi katika hali ngumu kama hii, kama angeweza because mafunzo kwa wafanyikazi. Well, it's almost the 75%, almost 75%. KUDHEIHA Workers Union, tuna represent wafanyikazi wa mashule, tuna represent hoteli, domestic. Most of them, three quarter of them are at home now. My name is Winston Ayaya. I'm the HR manager, Sarova Woodlands. On this particular occasion, we really thank KOTU and in liaison with KUDHEIHA for having actually taken this opportunity to come and be together with their members, also to extend that giving hand and to communicate to them that yes, indeed, even during these difficult times, they're not alone, they're together and they are willing to soldier on with them until to the brighter end. Of course, it's tough, but we are all hopeful that things will be better, and hope is what is keeping us alive.